Gũgĩkinya thaa 8 cia mũthenya wa wagatano, ithabu rĩa andũ arĩa mabatie kũrĩhwo nĩ thirikari kumana na mĩnyamaro ĩrĩa matũngirio mĩrũrũngano-inĩ ya mĩaka mĩhĩtũku rĩkinyĩte 1,525. Ũũ nĩ kũringana na komishoni ya KNCHR ĩrĩa yugĩte ithabu rĩrĩ no rĩrathiĩ na mbere na gũberegenywo gũtigĩrĩra gũtirĩ waingĩrio itari-inĩ rĩrĩ ũtabatie. The list encompasses various categories of violations including extrajudicial killings, torture, abductions, enforced disappearances, evictions, sexual and gender-based violence, loss of property and loss of livelihoods. No na kũrĩ ũguo, rũhonge rũrũ nĩ rũrakaya nĩ kwaga mbeca cia gũtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno. We had sent our budgets through Parliament and through Treasury to release funds for us to do public outreach because a lot of the victims have indicated they are not even able to come to the office. A lot of them still require medical support, meaning they are not even able to make the journeys to our various offices in the country. Maabitha aya maugĩte ihinda rĩrĩa mahetwo rĩa gũkorwo marĩkĩtie gũcokanĩrĩria ithabu na kũruta riboti rĩa ya gũthira matahotete gwĩka ũguo kũngĩkinya matigũkorwo mamũkĩrĩte kĩgĩna. Of cases that may be false. So this requires a lot of resources. It requires us to engage also with other stakeholders, including doctors, to help us to verify some of the documents that we've received from hospitals. And we cannot engage some of them without funds. Komishoni ĩno ĩroria wothe ũngĩenda kũingĩrio ithabu-inĩ rĩrĩ ahũre riboti kũrĩo na akorwo na maratathi mangĩruta ũira wa mĩnyamaro ĩrĩa atũngirio ta maratathi ma thibitarĩ, fomu ya P3 na mangĩ. So we have tried as much as possible because we have given out our toll-free number, we have given out our WhatsApp number, we have also given out information of the various offices where our commission is situated. Gĩribotera Inooro TV, Gĩtũ wa Ngari Maria wa Mũigana.